Aikari a Githunguri makoretwo na thina wa maĩ maiganu ma kunyua na kurima thengia ya miberethi kugerera migunda-ini yao igitwarira maĩ aikari a mucii munene wa Nairobi na Kiambu. Maĩ kuma ndemu-ini nene na iria itanyitwo kwenjwo ciothe iri gicigo-ini giki kia ubunge no itihotaga kunyotora aikari a guku, uguo o makoretwo makienja ithima na gutega maĩ matangi-ini mao riria kwaura, no riu marehoka ati ndobori ici cirenjwo ni ikumaguna hanene. Tukiheana maĩ maria megukorwo me ma Ruiru Dam 2 ni tugucokerio ngatho tandu a Githunguri, na koguo twina for the first time Githunguri ni gukorwo ukigia na uhoro wa sewer system, na maĩ mau maroka na program ya Danida, project iria gukorwo ikihuthira makiria ma bilioni 3. Thirikari itanyite kwenja ndobori ici na kugathika hinya wa kuhuthira miruri ya riua iria guteithiriria kuhura maĩ matangi-ini maria megwakwo na gutamberia aikari maĩ nginya kwao micii, magitanya kwenderio maĩ maya na thogora wa thi. Ni kunyihia garama ya murimi tondu hinya wa riua ndukirihagwo, ni free, it's a free energy, na kwoguo maĩ mau hatire hindi gugatuika ni maga tondu hatikire hindi riua ritakiaraga. Makiria ma gutambia maĩ ma kunyua, cukuru iria ndobori ici irenjwo ni ikugunika na guthomithio githomo kia urimi na maĩ macio. Koguo thina wa maĩ ni uguthira, ni twakena ona ni kuririkana ona cukuru citu makanitha twitirigirie kindu ta mieri iri uguo iguka ni tugukorwo tukimanyua maĩ na no tubatara itangi nene muno ni undu wa gu supply etha maĩ ona riria thitima ciora ri twakorwo twina storage. Handu-ini ha Inooro TV kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.